Akristiano wa kanitha wa Gatoliki diocese nene ya Nyeri parish ne ya Moiga magitaukirwa wega ati mitha ya muthenya wa kiumia ni ya mwanya mamegemetie na muthungu thotonekaga kaingi nyimbo ndũhio na mothio maihuire okengu makinyita ũgeni batĩrĩ a werĩ Michael Mĩthamo na John Nyawĩra arĩa nĩ gatagatĩ ga batĩrĩ atandatũ arĩa marakunũrirwo mũthenya wa njuma nĩ mũthikabu mũnene Anthony Mũheria. Baba witũ ũrĩ igũrũ. Batĩrĩ Michael Mĩthamo atuĩkĩte kĩgucĩrĩrio kĩa mwanya amu nĩwe wa mbere gũkunũrwo ta batĩrĩ atarĩ na ũhoti wa kuona tondũ arĩa marĩ na wathe ta wake kanitha-inĩ wa Gatoliki ũmakorete maingĩrĩte ũtungata-inĩ. Ũhotani ũyũ nĩ wa mwanya kũringana na mũthikabu mũnene Anthony Mũheria ũrĩa ugĩte atĩ ĩno nĩ njĩra njerũ ĩrĩa ĩtemeirwo arĩa makoretwo makĩenda gũtonya ũtungata-inĩ na ũtongoria-inĩ wa kanitha no makahĩngwo nĩ wathe. Mawathe marĩa mangĩũka ti kĩhĩnga gĩa gũcokia rĩtana rĩa Ngai na gũtungata thĩinĩ wa kanitha thĩinĩ wa mĩthemba mĩingĩ kana ndaraca nyingĩ na njĩra nyingĩ cia gũtungata. Na kwoguo nĩ tũrakenera atĩ nĩ tũrona ngunũrano ya Father Mĩthamo nĩ gũtũma arĩa othe monaga mahinyĩrĩkĩte nĩ ũndũ wa ũndũ mũru kana ũrĩa ũngĩ atĩ no merutĩre rĩtana rĩrĩa metĩtwo mauge ndĩho Mwathani nĩ ndoka gũgũtungatĩra. Tondũ kĩndũ gĩothe kĩrĩ thĩinĩ wa ũmbi wa Ngai kĩrĩ na njĩra ĩrĩa kĩhũthĩkaga gũkumia Ngai. Kwoguo ndenda kuga nĩ mũrango ũrahingũka to kanitha-inĩ ona nĩ kũndũ guothe itĩ-inĩ mĩeke-inĩ yothe ĩrĩa tũkoragwo nayo ya gũtungata thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩ mũrango ũrahingũrwo na njĩra njarariĩ nĩgetha tũhote kuona kwaga kuona wonje no tuone kĩrĩa mũndũ ũcio angĩhota gwĩka. Mĩthamo arauga atĩ agucĩrĩirio ũtungata-inĩ wa ũbatĩrĩ kuma arĩ o mũnini kĩroto kĩrĩa ahanyũkanirie nakĩo ũgima-inĩ wake. Mwaka-inĩ wa 2019 akunũrwo ta ndikoni nĩguo mũtũrĩre wake wacenjirie thutha wa kũrwara mũrimũ wa mũthandũkũ na ahona atigirwo ũtarĩ na ũhoti wa kuona. Atigĩtie o mĩaka ĩtatũ tu akunũrwo na ona angĩkorwo ũgarũrũku ũyũ nĩ wainainirie ngoro yake anyitĩrĩire atĩ ndwathingithirie wĩtĩkio na kĩoneki gĩake ona kana wendi wa ũtungata. Nĩ kũhingũra ndirica kana nĩ tũngĩmĩta eye opener kũrĩ andũ arĩa angĩ othe marĩ na mawathe nĩ atĩ ona ũrĩ na wathe gũtirĩ atĩ kĩgiria kĩngĩgirĩrĩria ũrute wĩra ũrĩa Ngai akũhete tondũ ona kũimwo kĩndũ kĩmwe ũkaheo kĩheo mwena ũngĩ harĩ ũtungata ona ũtungata wa Mwathani. Na Father Michael nĩ Father wa bata mũno tondũ ena iheo nyingĩ mũno cia kũhunjia ona cia gũkuhĩrĩria Kristiano na njĩra ya mĩario na gwĩkĩra na mwĩhoko. Ũguo ndirĩ na nganja atĩ wĩra ũcio nĩ akũruta na nĩ makũruta ona na merutĩire na ngoro na mena rwendo rũnene. Parish ya Moiga nĩwe ĩrutĩte batĩrĩ ĩrĩa ĩngĩ mũno diocese-inĩ nene ya Nyeri na rĩu ĩkĩandĩka rũgano rwerũ rwa kũruta batĩrĩ wa mbere ũrĩa ũtarĩ na ũhoti wa kuona gũkũ bũrũri-inĩ. Etĩkia maroiga atĩ rĩu nĩ mamuohorete agatheremie ũkristiano thĩ handũ ya Roma. Batĩrĩ Michael Mĩthamo arĩtungatagĩra parish ya Thaya nake mũrunawe John Nyawĩra arĩtungataga mũkũrũ-inĩ na mitha-inĩ ĩno maugĩire ũhoro parish ya Moiga kũrĩa iroto ciao cia gũtuĩka batĩrĩ ciahandĩirwo cikĩrĩmĩrwo na mũthia-inĩ nĩcio cirainĩrwo rwĩmbo rwa kumio na ũkũngũĩri. Ngai atuĩke wa gũthiĩ na mbere kũmũrathima na kũmuonekanĩra nĩ ũndũ wa mawega maingĩ marĩa mũthiĩte na mbere gũtuĩkĩra. Ciĩko icio mwĩkaga njega cia ũtungata Ngai itiũragĩra na hĩndĩ ĩrĩa mũreheana nĩgetha mũtungate Ngai ti kũrigwo mũkoragwo mũrigĩtwo. Ũcio nĩguo ũgĩ ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Agĩtongoria mitha yake ya mbere ta batĩrĩ Michael Mĩthamo atirĩrĩirwo nĩ arunake 13 makĩmũnyita ũgeni ũtungata-inĩ no akĩambĩrĩria thabarĩ ya wĩra wa ũbatĩrĩ mwena wa Thaya. Nĩ ataũkĩirwo wega ratiri ĩrĩa wĩra wake ũkũigĩrĩrwo no anyitĩrĩire atĩ nĩ aharĩirie kũruta wĩra na njĩra ĩkũgegia andũ aingĩ. Ngĩribotera Inoro TV kuma parishine ya Moiga diocese-inĩ nene ya kanitha wa Gatoliki ya Nyeri njĩtagwo Waweru wa Nyambura.